Hello. Hello. Hello, ni orangi gua. Laku gua. Aterere. Deraria na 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 dego. Ni chego. Oye, oyo, ne buru kana o DJ. Ne du me di hota kuga buru. Le ure. Nie ngoretwo ngikurumirira mutukanio ini wa nyimbo. Oh, thank you. Na ni ungenagia muno ni wira uria urutaga. Thank you muno. No riu muri uri hena rwimbo njetagirira wiki hau macini-ini. Ruriku? Oi, na ndiri ndona na niguo ma ndirwendete. Rwa kamwana keho gegwitwo kanya kanya. Kanya kanya? Ni ukoi gakuria uguo Naikuru. Kainite rwimbo ruriku? Kainite rwimbo rukoragwo rukiuga atiriri mainite na Shamikei magacoka makaina na Recho Ngigi. Na Shamikei? Etagwo kanya kanya. No ndirwethie. Rwethe hau ni ukuona ni ainite nyimbo nyingi muno. No ndeto ndikiuma hau. Nie ri. Ni ndirokite gucerera gacucu gakwa guku Nairobi. Na ni ndirage riu ndi haha uguo mwitaga Odioni. Town ni odio. Wewe mwena uriku? Ni de mucie. We mucie, umuthi nduguka wira. Asa, umuthi ndingiraga ni mati. Riu na ndina matumbi ma batari, ukwenda nengere u? Maki? Matumbi. Ungitera matumbi? Ni ngukureheire matumbi ma bata. Tondu hindi iria ndiramenyire ni nguka ri. Ndiramacokanĩrĩirie wega o harĩa mbata yakwa ĩrakomereirie o na ndiũĩ kana ĩratigĩtie thikũ matũrĩke. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, na tondũ hatirĩ kĩndũ ingĩkũrehera rĩ no tũmatumbĩ rĩ. Ndatũikia kondo-inĩ gakwa o na makĩrĩ o haha. Ala. Rĩu ndĩ taũni na rĩu wakĩnjĩra ũkĩrĩ gĩcagi. Na ũrainũka rĩ? Niĩ ngwendaga gũthiĩ ũmũthĩ. Tondũ nĩ ngamaga na ngĩkoragwo ndĩike kũrĩa gĩcagi. Na nĩ njũĩ ng'ombe ĩyo ĩcinĩtwo nĩ iria kuma hwaĩ ndĩrĩ ĩrakamwo. Ndĩratigire ndamĩhingĩra njoku ndĩgakamwo na mĩkamo ndĩramĩkĩra kuburi. Tondũ kũu gũcokete gũkorwo na ici. Marakama nginya mũthenya. Ngarĩku? Atĩrĩrĩ, ndaragwa. Maraika ũrue. Maraia nginya mĩkamo. Maraia nginya mĩkamo. Ta rĩu kwĩ mũthuri ũkaga gũkũ gwakwa hwainĩ kũnyihia hwaĩ. Rĩu-rĩ ng'ombe yake ona matina ti kaba magĩkame matige mũkamo matinirie mũkamo kĩroko-rĩ maigagĩrĩre hiti na nĩ ũrona wega nĩ kũrengwo rengetwo. Rĩu niĩ nĩ ndagĩkena onokorwo tũtigũkĩona naĩ. Nĩ ndĩcaria mũthenya ũngĩ ndĩrĩũka. Wona ndĩũka tũtukanie rwĩmbo nawe hau. Nĩũka. Ũkuga akorwo ngwĩciria ũkuga rwĩmbo rwa Shamikei ngoro yakwa. Ndimũĩ kana kana. Ũmũĩ atĩa? Etagwo rĩrĩ. Etagwo kanya kanya. Na mainĩte na Shamikei.
wacaci hau kanya kanya ini mainete ngoro yakwa magacoka makaina na kaire tukaka gai gwitwo lecho ngige kainete ni ngukwihoka ee na hena rwimbo rungi arakoretwo ina akaina amukira ngatho ee mwikire mutukanio ini murio ni ngukena na ngai akurathime uture thino nginya matuko nginyoka igania matuko mario kwenda ee wina ngoro njega wina ngoro njega ta ya Daudi rathimwo muno arathimwo makenya ee no madigo keinuka na mongo nengera muthigari ndirona haha ee wina mundu ngirona hau ee ee na atiriri ona itana maneana no eka mwana karia karia getagwo arashi ee ore ware kesi umenene ee ndureke ndimatware kou mutwarire ee ni tondu ne nyonaga makiruga ee mutwarire umwire njigire ni ngwika uria no njoe kwiarathi ni ukumoya kou ee reke ndimatware kuo ndukinjigire kou ndigukioya ee ni ngumatiga ni ngumatiga ee ona no ngai ndaririkana kamwana kau tondu kwi amutigira ni nani okorwo ni rucio kana wene ngoya ee ni arafu ngagura gacukari ndigae kwarithia oi ni ngakena ni ngakena oi ee we mweri uyu wothe ri miaka ino iguka yothe ri atiri hindi ukanunuha thank you mono ee thank you thank you thank you Bueno, esta madre va a tener que asumir en una ala así. Ni yo tengo ala así, yo soy muy igual. No sé si va a como. Toma tu beto a batar tu hija. Tu hija. No le hubre, era que te quedé, de coida tu eto le quie. Nego me queda de bueno. Dije, alu, cana, yo cana, a corajo, y cana, a comer yo matube. Okay, akora. Muigere. Amazing. Really. Tutigere comment. Prank yo ya DJ Dibul. Ameigu atia. Timwana ke moru ucio. Ucio timwana ke moru. Yes. Matubine akagira mabata.